Uri gacagua witu tuiguirwo thani Ngai. Ndukakuigirwo kindu metha iguru. No na riu angigirwo munyaka ni kuri we. Na ithige ko ithuothe tungika atia. Nto bullet iri aruto atigiti ya mwisho niyo. Na mwathaka ni kuruta wira. Ni ndirenda kunegena hanini. Toni ngoretwo ngihoera andu makihonaga. Niguo. 90% ya andu aria ndirahoera marahona 80. Na aria 10 matarahona ni maundu mao. Ni kuma thaa imwe ya rucini nginya thaa thita ndiri undu ngejekaga. Njukaga ngethamba ngaikara thi thimu. Ndiriuma hau thaa 8 kana thaa 7 acio riu nao ngamera rucio. Riu ni murenda ndimutungatire ni undu wa mwathani. Tani muraringirwo ciama. No riu ungirigirwo kiama kia milioni 2 ucoke undumire 500 ndugatume. Na kuri mundu rume wiho mu maraya muthuri ucio aihuragirio mbeca uguo wareti ni mutumia inyu mugaga ni sugar mami sijui sugar benten ni umaraya ni githe ndikwiraga nathire Uhuru Park njo get ya fagi gitwo ni ndukata ya Ngai ngirega guthie ndahonokeire ku wendire kurago ya hingura kigongona riu agacira horo cio athireire ha no Mombasa ni kurira ha cia ndu nie tume haha tuthie na iretu akwa itari ndona njaga ya muiretu akwa twike ni twaingira nake mai ni tondu twathambira athia tari ngu ati ni raha icio ni ngoma riu ni acio raigua mekaga maundu macio Sunday hwaini ni acio mauga ni tuguthie show ground ni ndiratwaritwo show ground ngone ng'ombe makagera na waganu makainuka hwaini acio ri na umarayo cio ahaida uti ucio ri kaingi wikagwo ni atumia aria mena thuri. Hello everyone and good afternoon, greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home, come over, let us learn. And to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo, and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. Like it's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about Skymo? It's a nice. When did you join Skymo? I can't remember, but how was your journey? It was cool. Ukiwa peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to Skymo. It's fun being in What have you Skymo. learned? Many things. Good. Yeah. Just come to Skymo and see yourself. You've learned, eh? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film, car yote.
So tunafanya filming pamoja. Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from Sky Mall. I love everything that happens in Sky Mall. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George. Yeah. Tell us something. Welcome to Sky Mall. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to where's our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who's going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to Sky Mall? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to Sky Mall. Kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenyeneza. Mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Sisi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki Shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. Sky Mall mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa Sky Mall ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Wakuje. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki bedhe. No, aliza swali. Sema something. Watu wakam Sky Mall. Sky Mall Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mwasi. Karibuni to Sky Mall. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where were you gone? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kiara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through Sky Mall Creative Training Institute. And guys, we're having fun. Sky Mall Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. What are you studying? Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Okay. Yeah. Good. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So naweza sema at Sky Mall mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So good.
Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SkyMo, studying media production, and hopefully put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SkyMo. SkyMo is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SkyMo? Wewe ukikuja tu SkyMo, huku maploti ziko, ukikuja tu Naza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti. Unaweza pata kuna maji ndani, luz iko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu SkyMo ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa SkyMo na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here. Come to SkyMo, ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come enjoy SkyMo Creative Training Institute to come enjoy. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you. Ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega. Ni ndi mwega muno. Marito makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni na ngikwiraga ukeigwa wi haria hagirire. Ndu cio ngikuririkanie we wi hau wi muciari na wina mwana waku ngenda akorwo akijoin thini wa thukuru no itu SkyMo Creative Training Institute. Ngwiraga ni accredited uguo aikorwo ni certificate urenda gwika kana diploma national examination by TVET ni ugwika. Short courses we have them. Tuina electrical installation, plumbing, solar and CCTV, electrical engineering. Tuina dota cia ICT, cyber security, tuina graphic design, web design and development, tuina film production, videography and photography professional. Maundu macio mothe nitufundithagia guku, na on top of that tuina maundu mangi maingi muno tukiheaga ciana megie digital skills. Maundu macio mothe ma digital mari rona magika thiku ici ma AI guku social media twendaga kana tuka make sure ciana iria cirathomera guku nitwa cihe trainer agakorwa gistrain maundu macio mothe about digital literacy, tukamahe maundu macio mothe oho kuma guide wega, kuma cancel wega, nigetha ona mwana ucio gikiuma haha skills iria gukorwe nacio, entrepreneurship skills itaicio guo, communication skills definitely ni icio no nginya tugakorwo tukimahe. Uguo riria wagioka guku gwitu gakimenya to guthoma to gukatu ati kuingira kirathi oro uguo kwina maundu maingi muno tugukorwo tukimathomithia. Na angikorwo wi muciari na wi kunene hihi nduri area ici citu cia Ruiru kana Nairobi kana Kiambu kana kuria kungi ndukaiwe wina thina kuria guothe uri nduria twikaga ni ku make sure ati akorwo ni mwana umite kunene ni oka guku akietherwo handu hega ha guikara na tukamikaga sure ni turamumonita wega muno makiria. So feel free to call us through 0113 50 40 43 kana 0724333313. We haha na Evangelist Martin Ndongo. So Evangelist, how are you? Karibu sana. Niko mzima? Ndiye na ulu. Niguo. Yesu ni mwathani. Amen. Tutie tweka show thaa 10. Thaa ni thaa 10. Nitwacererwo. Thank you Jesus for this day. Tunaponena tunene kama ilivyo mapenzi yako, twajiashiria mikononi mwako, na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen. Ni honokete. Ndahuriro thimu ha ni mundu ajikira hinya. Mutumia murata kwa twamenyanie na mwale wa nyina mutumia ucio akoragwo nja ya Kenya. Aki introduce na haria mundu eragwo no aheo gitio no aheithio. Niguo mutumia ucio twamenyana nake mitandao-ini akiheka mugunda ka 50 ni 100 square. Akijana ni Ngai umuhete umwirite he mugunda.
Kamugunda kau akihe nĩ ndacokirie ngatho na ndikarutĩire kaĩra kanini. But all together akoragwo na mũtumia nĩ marĩ sister yake we mũthuri ũrĩ na gathĩna gake mwĩrĩ itangĩtinda ngĩgweta na tungatagwo nĩ mũtumia wake who is the sister now to the one ũrĩa waheire kamũgũnda. Okay. Mũtumia ũcio ararwara na ngĩrwo nĩ my wife akĩhũrĩra my wife thimũ tondũ nĩ family friend arwara cancer akĩhũrĩra mũtumia wakwa thimũ kĩndũ ta mĩeri 2 mĩhĩtũku nĩ mũtumia wakwa njĩra ngĩriganĩrwo tũraikara mũno kĩndũ iyo ta thikũ 3 hĩtũku tuikarĩte hau na nyina mũingĩ mwega ndaririkana ng'ania ngĩmũhũrĩra thimũ ndamũhũrĩra thimũ my wife anjũrie haya na nĩguo ndakwĩrire ma no ariganĩirwo ngirakĩriganĩirwo ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndĩ njĩra nyumĩte na mũciĩ ndoka thibitarĩ Nairobi ona ndikũrĩte rĩu tondũ ndakĩrĩtwo nĩ mũrwaru ndingĩamũrire kana nĩ mũrwaru tondũ nĩ ndaiguĩte no ũkorwo ũrĩ ũhinga. Okay. Rĩu akĩnjĩra rĩu niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩana no tũmaĩ njĩkaga atĩa nĩruaga mũtumia ũcio ndamenya mũrigo ũrĩa akoretwo naguo wa mũciĩ wake mĩaka mĩhĩtũku o igana ũna ngĩra Ngai ona harĩa hangĩrĩ ũyũ ndingĩtĩkĩra ndikwenda it's not my wish mũtumia ũcio atuĩke mũrimũ ũcio arĩ naguo atĩ ndararĩa nĩagĩcoka kũnjĩra rĩ ekĩtwo chemotherapy ndiũkanĩria maita 8 we rĩu njĩra ndathiĩ thibitarĩ Nairobi na ndathiĩ cindano ya kerĩ kuma chemotherapy ngĩigua kĩeha ngĩra Ngai please kono honie mũtumia ũyũ na mũrigo ũrĩa arĩ naguo gwake rĩ no ningĩre kĩama tũkĩhoya nĩguo anjĩra niĩ nyuaga maĩ niĩ rĩ niĩ rĩrĩa njĩrĩga kũrĩa irio ndiũĩ kwarĩrĩ ndũragio nĩ maĩ nyuaga kĩndũ ngatahĩka rĩu ngĩmũhoera ta thikũ 3 hĩtũku tondũ athecagwo cindano I think Monday Monday ĩyo athecagwo cindano tondũ twarĩtie nake anga Saturday rĩ either Saturday or Sunday Saturday or Sunday thikũ kana ngorwo twarĩtie nake Monday nĩgetha oke cindano rĩu rĩ ndamũhũrĩra thimũ akĩnjĩra niĩ ũyũ ona nĩ ndĩaga kĩndũ no tũmaĩ niĩ tũgĩkĩhoya nake akiuma Naivasha twahoya rĩ ngĩmwĩra niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ egũkũhonia nĩguo na agĩambata akĩnjĩra arĩ ona ruo rũingĩ mũno na akĩnjĩra ndarĩ kĩndũ ararĩa ndarĩaga nĩ atigire no maĩ nĩguo ngĩra Ngai ririkana mũtumia ũcio no mũhonie ngĩtia mũraika wohonio nĩguo nĩ agĩũkire mũthenya ũcio na arakĩingĩra thibitarĩ athecwo cindano rĩu mũthenya ũcio athecagwo cindano rĩ I think it was on a Monday morning ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ hingo ndaingĩra kwa ndagĩtarĩ njetereire na tondũ ndagĩtarĩ nĩ oka rĩ nĩ ndathecwo nĩ twarĩtie anga Sunday nĩgetha oke thibitarĩ Monday athecwo cindano rĩu twahoya nake akiuka rĩ arĩ njĩra tondũ ndamũhoire akiuma mũciĩ arĩ njĩra ngĩmũria ũraigua atĩa akĩnjĩra ndaigua karuo gathirathirĩte ndamũria arĩ comment ndaigua gathirathirĩte no rĩu nĩ kakĩrĩ o ihinda agĩũka kwa mũndũ wake gũkũ Nairobi na agĩgĩthiĩ thibitarĩ gũthecwo cindano rĩu mũthenya ũcio athecagwo cindano rũcinĩ rĩngĩ mũhũrĩra thimũ ndiamenyaga ndathecetwo kana ona ndiamenyaga harĩa akinyĩtie akĩnjĩra rĩu ũndũ ũrĩa wa magegania rĩ nĩ twareherwo gacũrũ gũkũ thibitarĩ na nĩ ndakanyua nini ta ndagĩka 3 ndiũĩ rĩrĩa njĩrĩga kũnyua kĩndũ ta kĩu ngĩigua ndakena akĩnjĩra rĩu nini ta ndagĩka cigana ndanyua kĩndũ ngatahĩka ngĩmwĩra ĩtĩkania nani ndamũhũrĩra thimũ ndikanĩira kana rũcinĩ ndĩmũhũrĩire ndamũhũrĩra thimũ rũcinĩ ndanoya rĩu ihinda rĩu ndauma haha tondũ ndagĩũka ndamba gũthiĩ harĩa ngũthiĩte rĩ ahũrĩra thimũ ngĩũka haha ahũra na thimũ ĩrĩa itaramenya njĩra ndũramenya akenete
ajira kiri ngania ndamuria he ono riu ndikiwe na mbe no ajira ni akiri sister ngania kiri ngania ajira ndoigua nginya ngiaria ndamwira reke ajira reke ngigikwire umuthi ni ndite nyama ndaigua ndakena ni arite nyama ehe ni arite nyama we na ajira riu ni tutunda ndirareherwo riu ri ngai ucio wa magegania ri niguo we ndaigua ndakena muno ni mutumia ucio mundu ranyua gatumai riu ajira utuku ri to athecirwo cindano na arainuka I think it is yesterday Tuesday ainuka ri riu ajira utuku ri ni aigua anyititwo akaira ari anda ndinamenya urari yake riu ni ndaiguire kioro utuku ndaigua ndaturwo ni kioro hanini ni ndanini ndathi kiro ndeteithia thina ucio eka atia ajira umuthi ni ndite nyama ajira riu matunda ndeteire ndeherwo ajira riu ngai waku ni arutite wira amen riu ri ndikuga undu munene tondu ucio ndingimutetio na hanini niguo aigua mwana wanyu na haire mugunda 100 square 50 by 100 no 100 square 100 by 100 100 by 100 that's quarter acre yes riu ri gwicirio na akiheana ndamenyaga kiria gigoka ni undu ihinda taririku ni ahandite mbegu nyina mwana wa nyina riu no anyandikire message aja no menye my sister ni arwarire na nduru wa riu ri anyandikire message ndireciria ndiramuhurira niguo riu ri ni ndenda kunegena hanini to ni ngoretwo ngihoera andu makihonaga niguo na ndirigo guo muhunjia na uru tondu riu haria nginyete riu ri ministry no ndinayo ri ndigicoka thutha ndirekirie video mwe platform ini yakwa na ndiranegenia andu ndamera riu haria nginyete ri ndigicoka thutha niguo 90% ya andu aria ndirahoera marahona 80 na aria 10 matarahona ni maundu mao niguo tondu no ukorwo na kiundu wekire na ndwitikagira gwika atia ndaheire mundu muhoro ndiramwira we ndiona mundu urarira moko-ini maku ajira gutire ti undu ndiramwirire ni sawa niguo riu ri andu aria ndimuhoire mukaringirwo kiama ni ngai ri anyway ndiri na thina na ni ndathimitwo ni ngai muhunjia niguo tariu nyingirire gwakwa rucini igoti-ini rimwe itekiraga ndarigurire ngihenio ni mundu ndiari na material itari njega ndutire turaga hau ndihotaga kumiruta ndimite na ndihotaga kumiruta ndimiendie no ti njega ndungihe mundu angikorwo ni ndiramikira no ithuti cioho ci material nyumu ihuana ibati nona ni ndithutite yo ndatumite no ndamitumaga to ni material ndendaga no riu nona material ehiana ibati njuru muno niguo ni ndi uria njikire rucini ngithie gucaria magoti-ini makwa ri igoti-ini riu ndakora ndi kacuma 50 ndinamenya vaje sijikia kindu tigana uhoro wa gwikio kindu ndi kacuma 40 kana 50 ndinatara njoire ndatukania na mbia ciakwa nginya ni igukionjite haria uthi uguo gakaundu ni ndora riu ndinamenya riu ndoria ngai riu to ndanaikia mbeca mihuko ri riu ici ni ndaikirie kana ciumite ku ndinagitinda ngitetia ngai tondu ni njui niekaga maundu niguo ni ona ndingiuga ona ndingitinda ngithumbuka meciria njuge ciumite ku tondu ni thuti ona ndamikirire rita rimwe na ni ndikiraga mbeca muhuko itari wallet-ini na ni ndikiraga mbeca muhuko no mbeca iria njikiraga muhuko itari wallet-ini ri ni less than 1000 ungiona njikirite ngiri muhuko ngurutite handu ikirida kuriha ndona itingigana kana ni ciigana ciatigara ndaruta coins ingi ndariha riu none njikirite ngiri iyo uguo nie ri mbeca ikinyite ngiri icio ndirathie kuo ndinatara mbeca icio ndicikirie wallet-ini niguo uhoro ucio ndeka atia na ni nyuma na bata na insurance ya ngari ino riu ino ndirathie nayo tondu ni njiguite ngigua thina ndenda kumitigithukania na ka project kangi ngoragwo nako ndimirihagire insurance gatagati-ini ka mwaka riu ni wamenya ni ndira purchase na mbeca ndirona itiraigana riu ndahurira uri ajira ndenda ngiri cigana ona ndamwira ona tekumenya
ndiciikirire ha riu ngwenda kuga atiriri angikorwo Ngai ni arona ndiraruta wira wake akaigana kundiha mbeca ngakoraga muhuko-ini wa igoti ri aria nao ndirahoera na ti ucio ndagweta uhoro wake tondu no igua mwarĩ wa nyina ahete mugunda riu ni muhunjia ni twathie nawe ndahoera mundu urari na thina ari na murimu athiaga kuhuthira milioni 2 ni twahoya nawe ni ahonio niguo na mutinaruta milioni icio 2 ni free within 3 days mundu ucio ni mwiku atia niguo pesa icio milioni icio murathiaga kuhuthira ni ta cigana ni milioni 2 ona mangiruta gicunjĩ gĩa 10 nĩ mbia cigana matikahe kindu nĩ 200 tigwetia ndiretia muhunjia but nĩ tũrĩ na attitude ya andũ rĩu nyonete mahuana atĩrĩrĩ nĩ mareranĩra nĩguo ndirahoire muthuri wina kuroti nacio ndikuga nĩ marĩ mbeca tondu matirarĩ mareritwo baba athiĩ gekĩrwo nĩ arekĩrĩtwo kamũberethi ga kũrĩa irio arĩ na kuroti nginya ndainainagia nginya kũgũrũ nginya ndararagia tikamanjirie Mũrang'a ngĩmũhoera ta wiki 2 hĩtũku ndamuhoera rĩ thikũ ya kerĩ rĩ agĩtia maĩ akiuga nĩenda kũnyua kĩndũ nena mĩbira no ĩrutirwo akaheo agĩthiĩ mũthenya ũrĩa eragwo nĩgetha athiĩ eka operation arutwo mĩbira eragwo arutwo eka operation mũtwe agĩkorwo nĩ arainainia kũgũrũ gũkũ na nĩ araria ndagĩtarĩ amũrora ũguo akiuga tũkamwĩka hingo ĩngĩ agĩthiĩ thikũ ya gatatũ ya kana nigicoka kuhura thimu muci ucio ngenda kumenya uria huana ri uria ndahurire anjirire hoi mutheo nari kahua-ini agiceha aja kahua-ini riu ri angĩkorwo twahoya nawe ũkaringĩrwo kĩama kĩa milioni 2 ũkaga kũrĩha rĩ no ndĩrauga atĩa Simon here I am wĩra ndĩrenda kũũruta mũno ndĩna wabici na rĩu ũguo ndĩrathiĩ utiri gucoka thutha honestly utiri gucoka thutha ni gwika atia ni guthie amansolo wabici hau ni ngirihaga ni renda ta andu atatu ndina thimu haha ihuragwo nginya kahiuha thimu imwe ndio atari iria cioka thaa ici njira mundu kahura rucio thaa 4 ni kuma thaa 1 ya rucini nginya thaa 6 ndiri undu ngejekaga yuka agethamba ngaikara thi thimu ndiriuma hau thaa 8 kana thaa 7 acio riu nao ngamera rucio riu ni murenda ndimutungatire ni undu wa mwathani na muraringirwo ciama no riu ungiringirwo kiama kia milioni 2 ucoke undumire 500 ndugatume iro gucokia ndigicokia tiga kundumira don't agikorwo Kristo ni ona ndenda mbeca akanjikia igoti-ini mbeca ona ndina citara njugite agitaga ciake agikorwo niwe uheire ndiratara ndareki andu be matharaurage ngui riu ndiraria na uru muhunjia think about it ndio mundu ucio ri ona hatana kinya hau ha kumuhoera akugiite na nie muhunjia evangelist ukira tuhoe no mahuragira nginya thimu thaa 8 cia utuku he mutumia urahurire thaa 7 ni ndirona wahura thaa 7 reke njoe no ni ndiru kora ngukirora ajira muhunjia mwana ndwari thibitari arutwo gikorora githuri ndari toro riu ni aregire gukoma ndarahota kuonga no kungorota arangorota ndari riu uyu ndirakiona ni guthia rathi ngimwira takaigirire guoko ngimwigirire ngirira gunyita guoko kwa motho mwigirire tuhoe gicoka ndarikia nguhoya ngigua ndinaigania ngimwira tamunengere thimu tamwigirire thimu gutu-ini ka meri 6 ngikaigirira thimu ngikohera no ngirikia kaugire amen ngiuria nyina kauga ati akinjira ni kunegena karanegena ni gutheka karatheka kararire wega rucini arokire kuhurira thimu akinjira atiriri we mwana ucio arokomete wega riu arongete arongire araigania arakoma ndari thutha wa thiku igä anja mwana ahonire no horo ucio githira riu andu acio ndimahuragira thimu wakora ndireka atia na ni riu uria ndeithĩtio ni Ngai ni ndigaga namba ciao nigetha mundu ucio ndikana murie ki no muhunjia andu aria riu mokire moko-ini makwa Ngai akimaringagira kiama ti umwe ti eri ti 10 ti 100 no handu ha undumire ciringi 200 tuhoete nayo karigirwo kiama kia milioni ri nie muhunjia riria ndanatura ona ingikuhe appointment uke gwakwa ni ndiendetikiria mundu arihe biru biru ni ukuriha I know arani to thora tuthia naye mukawa-ini ndiendetikira andu marihe biru
na wakorwo ni maheni uge wakorwo ni ndirahenania nie mundu wothe wanoka moko-ini makwa akanjira muhunjia ni ndenda tugie na appointment nawe ni ndiendete kira mundu ari hebiru he mutumia umwe wanjitire na hingo ndari na thina muingi akinjita handu Ruiru umite America na ngithie Saturday ra 8 ni muthenya ucio ngathiare na mbia mutumia ucio tukiingira mukawa nake tukiria na tukinywa ndarihire ona ndururu ngimuroro ngiuga indi mwathani kari nako no no ndiaturirwo no Ngai ni andihi riu haha ni hakinya hariri muhunjia ndirenda mundu wa kuruta wira uyu nake na ni ndirenda munjire ni murenda kuruta wira na ni muke otu ni ndiraria ni undu wa andu aria mararugama na wira uyu na mbeca riu ni hakinyite kirathi kia riri na ndira mutumia akwa ndiona ngiumagara riu ndiona ngikate ngiumagara no ta imagine ukihoerwo ni mundu ukaringirwo miracle ya milioni 2 nduguciriha ugacoka ukanyita 200 ugatumira mundu kamwe ndacokia ngatho kana ona ukaga gucokia ngatho ati ona kaba ucio taracokia ucio agukira kaba ucio ukira tu na tikunegena ndiramunegenia tu responsible Ngai arakira mbeca muhuko-ini wakwa niki niguo to ne aonda he need ya mbeca iriku icio no ageirwo ni kuruta ni ucio niguo urikirwo kiama kiriku andu mahoirwo ni Jesu mahonirio ni Jesu Kristo magicoka umwe akiurio gwathi atia kibaroka gucokia ngatho erirwo ni Kristo uthie kigongona-ini hekaro-ini uthie urute kiria kiandikitwo ni maandiko full stop ona inyuiri coka ina thutha mwike atia niguo tondu ni tucambitio ihinda inene muno ni turarumwo ni andu tukiragwo ahunjia matari na mwerekeo and ndioi kana no uthie uthondekerwo na Robi Hospital coka itie pay bill ya Guru Nanak uliona uguo aca tigithie uguo tigithie riu ri ndacokeria Ngai ngatho undu uria ungi andu ni mumbure mehia maria mekite muhunjia andu makuanitie mbigiga cia maundu na ni mararega kumbura na maundu macio kuanitie ni magukuite riu uritindaga ukihoerwo tuko na muthenya na ni warega gwika atia turacenjia okionaga tari itheru icio ni no wakorwo ni gutonya thiini wa mehia ri utonye wega tondu no njuge kaundu ndirugire platform-ini yakwa kwina waganu maita matatu kuri umaraya maita maigana matatu kuri mutumia iho mu maraya na kuri mundurume iho mu maraya muthuri ucio aihuragirio mbeca uguo wareti ni mutumia ati wareti ni taigiri ino aihurio mbeca akanengerwo arikia kuhuthira ndeka ndiri mbeca akaneo ino ingi agacoki ino acicenjanagia uguo nake wira wake kiria andikirwo ni muthuri ucio ni uriri na kuria hari undu ungi mutumia uyu ni hari undu ungi akawandikire mundurume ucio no uriri aya tucemanio riri kauthika nake mutumia ri ni kuri aria makihuraga umaraya ucio ni umaraya uriku ucio wa mbere ucio ni akiri umaraya katari kiga marahuthira ni kiki nitokiga marahuthira ni muti wa uyu ni na ni muti wa no mumaraya riu aheo mbeca ni mundu ni mutumia uria ri inyu mugaga ni sugar mami sijui sugar Ben 10 ni umaraya na kuri ibango icio ithatu na ni njaritio platform-ini yakwa kwi mumaraya wiho ni mumara no agutwarwo mathi kunywa mathi keno ri matithia Mombasa no ni radio ni kiandu magira Mombasa nyumba njigua ni cia nyeki nyumba Mombasa githiti cia nyeki pasa ndire nene githiti ni mundu ungi agituonia mitandao ni ati ruda aroga muthaiga ya Mombasa aratuonagia nyumba cia ndoro cia mabati makene coka white ni ndie ndathie ona ndiriragiria ndirathi Mombasa ndingithie niki gwika atia muhunjia ndukwenda guthi gwithambira bichini tajira ungika comparison ya Nairobi na Mombasa ni kukui maendeleo no Mombasa ni kurira ha cia ndu
ABG niä tume haha tå thiä na irä tu akwa itarä ndona njaga ya mwirä tu akwa tuä ke nä twaingä nake maä-inä tondå nä tårathambä ra athiä atarä nguo atä nä raha icio nä ngoma kå nä ngoma nä ndingä rä ria ona ndingä enda må hutia nä tå thiä Masai Mara if I can go no kå ndå kå rä a kå rä maendeleo thä-inä wa East Africa nä Nairobi Nairobi nä kuo ngä ona kä rä a gä othe å reka atä a Mombasa nä kä må gä raga o gå thambä ra maä harä kä ndå kä ngä no gå thambä ra å mara maita matatå wa kerä he må maraya wa mbere å cio ndakå gwetera nä må ndåme nä chiwawa na nä marä ho mä baingä arä hagä rwo ndege agathiaga Amerika agekagä rwo mbeca karatathi å cio nä må maraya kä rathi kä a må ndå rå me wa mbere nake må tumia å cio må maraya atwaragwo mangä tua gå thiä gå cera matithiaga Mombasa mathiaga Socialist Republic kana magathiä Dubai twanaga Mombasa tigaga naguo kuma hau rä må ndå å cio akagå rä rwo ngari njega må ndå rå me å yå må tumia rä u ndaria mwena ndå må ndå rå me twaria horo wake å cio ihå ragä rio mbeca ahetwo ngari njega gwa gå ikara nä kwega gå tirä kä ndå ataheagwo nä må ndå rå me å rä kå nä må tumia å rä kå nake må tumia akä irwo må ciä mwega akagå rä rwo ngari ya goro ä tarä ya second hand ngari ä tarä njikarä nä må ndå å ngä na agacoka matua gå thiä ra hamathiaga Dubai akaunti yake ina mbeca cia kuigana ucio nake no må maraya wa kä rathi kä igå rå he må maraya å ngä ũgaheriririe kwenye njirova ha ndio iyo nä gå cio må maraya tå koragwo na må ndå rå me na twä må tumia å cio må maraya wa gä themba kä u nä å wä ra å rä a arutaga nä å rä kå na he andå mandä ko maugaga Ngai nä athå a supernatural kind of a prostitute he hates ndå kä rä a kä ratå ma hå re tiga nä ngå kå rehe supernatural weho å cio nä guo maraya wa mbere he å maraya wa kerä acio nä o matwaragwo na gå kå hideout wagå rä rwo njohi cuba 2-5 wacoka wathiä waingä rio kä hideout warä hä rwo rumu nyue må tingä koma nja wacoka warä hä rwo umba wainå na waheo 3,500 ucio nä å maraya wa kaigana wa kerä å cio wa kerä nä guo må ingä rä u society-inä kä må ndå rä u kä rathire naniä kä raheo 2,000 he tå må ndå tå u natuo tå tå raga tå gå raga biagira kayore nä kå rä handå hathiagwo twä taga na hau guo kayore hospital he rumu yå ä kaine atumia mathiaga Sunday mauma kanitha makuä te bibilia korwo na arå me tatatå wä ra wao nä kå nyua biagira we å kä ingä ra kuo nä gå kå rä kä ria umä te na muma kanitha å ngä ona tiothe ndå ti othe mathiaga kanitha honoki å guo å ngä ona må ndå agä tonye ecembetie å guo rä u thikå ici nä kå gä te nduthi må ndå ehumbagira må twe na gä tambaya akagå thwo kå u tene gå tiarä nduthi rä u tå kä menya wona må tumia ecembetie athiä te å guo agereire ngä rä rä bagaceraga thä inä wona arorete kayore hospital kona ndanaumä ra kabä karä a no rä ra haha gatagatä rä he karumu gathiagwo hau kawä ra wako nä å cio Sunday thaa 8 rä u må ndå riuga acereirwo kanitha tondå nä guo må thenya å rä a wa kuoneka no ti othe mathiaga kanitha oru no kå rä namba ätarä kä andå matigaga ciana kanitha å gatigä ra kä atä ka magatigä ra makä atä ka makama kanitha kwanyu githä gå tirä å ciana irathaka kanitha Sunday na nyina ndarä ho na må thuri ndokaga kanitha wä å rie kå rä a thä re å rä wona å guo ni ciana itigagä rwo kä atä ka Sunday må tumia å cio akinyaga nyå mba thaa ici haya kesha itathiagwo itathiraga kesha ndithiraga mainukaga thaa 3 cia ruciini we mundu agĩũka rĩ we ũrona mũndũ uma kesha no we ndũramenya gwĩ kũndũ kũrathiĩ to rĩu kesha icio ithiagwo ũtukũ rĩ ti njega na atumia itirĩ cangwe nĩ ũcemanagia nao na gũkũ ũtukũ ũkoragia auma kesha oka thaa 3 arĩ mũno guoka akomete na ti kesha auma Naivasha he kũndũ makorirwo ibanda igũrũ mathiĩte kesha magĩkorwo kũndũ ibanda igũrũ andũ nĩ maganire nĩ tũtige itherũ mũhunjia tũkwaragia rĩu supernatural tũkwaragia ũhoro wa mũmaraya wa kerĩ nĩ acio mahithagwo hideout na gũkũ rĩu nĩ acio ũraigua mekaga maũndũ macio Sunday hwaĩ-inĩ nĩ acio maugaga nĩ tũgũthiĩ show ground nĩ ndĩratwarĩtwo show ground ngone ng'ombe makagera na waganu makainũka hwaĩ-inĩ acio rĩ na ũmaraya ũcio wa hideout ũcio rĩ kaingĩ wĩkagwo nĩ atumia arĩa mena thuri akauga athiĩ kĩama mena thuri aingĩ nĩo marutaga kamũtugo kau rĩu he ũmaraya ũngĩ ũcio nĩ ũmũgũrĩre nyama ya ngũrwe ya ciringi 50
ucoke omugurire kane uma ciringi 40 agakuniko gacanga akarĩo wacoka ũkamunero ambe ciringi 50 nĩ ekuneo rĩu acio makĩinũka nĩ megũkoma nginya na kũu mahuti-inĩ mũtaro acio matiũĩ rũciũ ũcio nĩ ekũgũrĩrwo na heo na ũcoke ũkore nĩ akwamirio nyeki-inĩ agĩtiganwo nake akaneo magana maya merĩ agathiĩ agatwarĩra ciana ciake kĩndũ ikũrĩa rũcinĩ ũhoro ũcio agatinda toro hwaĩ-inĩ ageka atĩa akaroka na atumia mbũri aingĩ nĩ merutaga mĩtugo ĩyo mũno teka ũguo warĩrĩa ũcereirwo kĩinũka rĩ ũnjire ngari ici ikoragwo irũgamĩte opposite petrol station kaingĩ rĩ nĩ ũrĩ wa noti nĩkĩ ciĩkaga wonaga ĩrĩ ona gĩthĩpa thĩinĩ no na petrol station ĩrĩa ĩ harĩa ya Toto nĩyo ĩngĩ ya Shell ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacererwo ukiuma na kũu Ruai ũgĩũka ũguo wakora ngari pakĩtwo mwena ũyũ wa bara kautheri-inĩ kau no ona gekĩina ona ndĩrona ndĩkĩina no wage kuona kĩina nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩ ngari icio ciĩkaga mũkĩra ũcio wa bara hena kaũndũ karathi na mbere ũngĩkora hingo ciothe ũngĩgathiĩ ũkore ngari ĩrũgamĩte handũ kautheri-inĩ ndabatienda nduma-inĩ kautheri-inĩ no harĩa maigĩte ngari hatirĩ andũ maragera magũrũ agatuma-inĩ nĩ ũgũkorwo mĩtugo ĩyo ĩrutagwo tu petrol station-inĩ iria irĩ bara-inĩ ũguo ũngĩtara petrol ta rĩu ũgĩthiĩ njĩra ĩno ya Kangundo he petrol ciĩ bara mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩkora ngari bakĩtwo mwena ũrĩa wa bara hatirĩ wĩra ũngĩ ũrarutwo ona emerĩga kuonwo haha kahawa cukari na ngari ya kĩrĩa ya X-Trail ya trendire mũno rĩu rĩ mĩtugo ĩyo rĩ ĩrutagwo nĩ atumia aingĩ arĩa ahiku gũtirĩ kĩndũ mũtumia ũcio agaga kwa mũthuri no mwĩrĩ ũcio maugaga ucio rĩu nĩguo ũtũmaga mathiĩ mĩtugo ĩrĩkũ na mĩtugo ĩyo ĩrutagĩrwo ngari-inĩ nĩ ũgũkora nginya mũndũ nĩ matigirwo ngari-inĩ na ndereba rĩu ũcio nĩ ũmaraya wa wana ucio nĩguo ngwĩtaga mũraya ũyũ ti mbeca arenda nĩwe wĩtagwo supernatural kind of a prostitute na nĩ athũirwo nĩ Ngai all proper ũyũ rĩu ti mbeca arenda kũigua wega nĩ mũmaraya tu ũguo hobio ndoĩ nĩkĩ na akorwo ucio nĩwe mũndũ ucio nĩwe Biblia yuga supernatural kind of a prostitute ndoĩ nĩkĩ ekaga na ndiroiga recommend wetagia indo nĩ mwega no nĩ afadhali no nĩ kaba ũyũ wa gũtwarwo Dubai tondũ at least ndĩagĩikarĩte no no igua he kiwango kĩngĩ gĩtwaragwo haida out ici ciĩ gũkũ akiu no kĩa wana rĩu rĩ nĩ twĩmenyerere mũno maũndũ marĩa tũreka mũhunjia na this time round nĩ hingo tũngĩtungatĩra Ngai na njĩra ĩrĩa njega tondũ kuna upweke wa utumishi wa watu ambao wanatumika niĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ andũ kaigua mũndũ akwĩra niĩ mũhunjia nĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo ndoiga ngwĩre nyoneka Ngai no andeithie no namba nene nĩ andũ kũrega kumbũra no na mawĩra macio mario nĩ mũndũ haha ũgadekaga andũ aingĩ nĩ kwaga gwĩka atĩa na tarĩ kumbũra kũu nĩwonaga gwĩ kwega we akĩrĩ maandĩko ta rĩu ũguo mũndũ nĩ okahaneria maũndũ marĩa aneka reke ngwĩre ngũkũhe ngerekano na mũndũ ũrahũragĩra thimũ akĩrĩo nĩ nda mũndũrũme andokeirie thimũ thinacara na nĩ ambĩte kũhũrĩra ũtukũ ngaigua tũtiratwarana akĩndokera thinacara na ngĩmũhoera ũtukũ thinacara akĩndokera akĩnjĩra niĩ mũhunjia ndiratigwo kũrĩo nĩ nda ndatwara mwana cukuru ngĩmũria atĩrĩrĩ we rĩ nĩ mbia cigana irarĩra thĩinĩ waku ngĩmũria wĩna thimũ cigana ndĩna igĩrĩ ĩmwe nĩ yake njĩraga andũ nĩ ndĩrendia ngari ngamahenia ngari nĩ yatũrĩkĩra kũgũrũ njĩra makahe mbeca ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndĩaga wakwa ũrĩagwo ũrĩkũ agĩcoka akĩnjĩra niĩ andũ arĩa njĩrĩte nĩ ngũtwara Amerika ndĩte mbeca nyingĩ mũno ndĩna mirioni ta 6 irarĩra thĩinĩ wakwa harĩ mũtumia ũrĩa wanjĩra nĩ mirioni 5 rĩu gĩtũmi gĩa gũtũma mũndũ oke mbureta haha nĩ nĩkĩ wĩna andũ 500 watakĩte rĩu na njĩra cia mũthemba ũcio nĩ wamahenirie arĩa angĩ nĩ wamakonire arĩa angĩ nĩ wamerire nĩ wamekĩra watara andũ arĩa Ngai arakwĩra mũkaiguane nao wambe mũmbure mũiguane rĩ nĩ ta andũ 500 rĩu rĩrĩa woka ha platform-inĩ wombura maũndũ maya mothe weyumbũra na wamaherera rĩ andũ acio nĩ makinyagĩrwo nĩ video irĩkũ magĩkuohera nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na rũge rĩu mũndũ mũru nĩ mũru ndiũĩ ndiraria ũguo ngĩaria ũhoro wa mũmara supernatural kind of way but there mũndũ tamenyaga nĩkĩ endaga ũmũragia nĩkĩ wĩkaga rĩu niĩ ndĩjikaraga ũguo ũrutaga wĩra ũrĩkũ ũthiaga kĩrabu ũheagwo ũthũkũma mbia cigana niĩ tiganyone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ
ni ndiriga kunegenio ni mutumia ungi ni erega kundehe iguru Kayole atuikite ni arahothithia ni undu wa mwana wake na ni ndoya arutaga wira wa umara Kayole riu akanda gwitu gicagi akanda akarira na njira nene muno ndoririe riu uyu aturaga huraga umaraya gwitu kambi riu ni oka guku Nairobi mwana wake agena murimu uri kundarahona ni arenda tu chipini na ni araturakarira ni njuira uri arutaga riu ri alafu andu anake atoni marakihikania ri mundu ni ambaga kurwa mundu uri arahikia heka iritu kamwe njui twakoragwo nako Kayole mwiritu ucio arengire muthuri wake sehemu ya siri na kahiu akimurenga na akioho tondu yari tari kwirigiriria iyo metaga self defense na agicoka akirekererio na ni muthaka riu amwona Kayole ni gutiri mundu utaramwenda wahiki ucio wakutwara kigwaku tujiangalie sana maana sisi ndiye tuko raini ya mbere kuuliza tutafanya nini lakini Ngai thiini wa uthamaki na ni orathana na Ngai ni oreka maundu no ithuĩ tutirona uria Ngai areka atia hai kwa mwenda atwalio ni my sister kwa mundu mugoke firai tagwo Nyamando Nyamando ri twathie nake ri twathie gwake ri akira my sister atiriri wewe utakuwa mkubwa hapa serikalini wewe utakuja kuwa mkubwa hapa Kenya na uongozi wako ndio utakuja kwanza na uongozi wako utakuja ukae muda kidogo alafu uishe lakini utaanzia na wewe alafu huyo ndugu yako naye atakuja kuwa mtu mkubwa sana Kenya na atakapokuwa mkubwa lakini uongozi wake utakaa kabla haujafi enedeni Nyamando ri yagicokire agithii ugo ndio niki kiri akiingatwo ni andu na ndarekirwo arute indo nyumba akiingatithio riu my sister ucio tweraga uhoro wake ri thutha wa gwikara ta miaka 5 ri ni kwagire campaign cia matiba gwitu na agithurwo niguo bunge riu rani ri ni ndatura miaka mingi muno muhunjia itoi ngamenya kana undu ucio ni ugakinyanira uringite weru kuringa no igwa ndarathirwo ni mundu mugo na ni wona undu ucio riu ni uroka riu no anjirie gwika atia niguo pore riu no anjirie guko kioneka tondu riu ri tari mutumia ucio wa Naivasha tondu ni wa kanitha gatagati ri turahoire nake thiko ithatu itina thira cancer athi yako riu abete gwiko chemotherapy riu ni cindano icio mahuragwo thutha wa gwiko chemotherapy agithie ndahota kwaria riu njira ngai ndoigwa nginya kanua thabuti yakwa ria injega ndakiria nyama ndaigua ndakena niguo ni ugukena ekwirira angi 5-6 moke riu moka 5-6 ri moke 10 moke 30 wiro ni kuruta nyiki nderi andu mitandao-ini yakwa na no ngugira haha ni ndenda PA etagwo personal assistant what na nie nguona tari teri tondu thimu yakwa ungituika ni uroya message ukiandikaga ukiendaga kumenya uria turiaria nake no nginya ngoro na andu kadhaa ni undu wa uria thimu ihuana kwa WhatsApp neno egi no menya gukiri andu makorwo mabururi maria guku ithuĩ turi utuku kwao ni muthenya riu acio nao mahuragira thimu mundu utuku na ni njitikirite ndindetwo ndathie kundu ni twakihoya ungi ni anjita ni twathie uguo kiho riu undu ni guthie urathie wikite atia na noi Ngai anjirire muthenya umwe wa mithenya ni ngakuhurira na kiheo giki ni ndonaga tari itheru ndionaga undu ucio ndagakinyanira riu ni hoto ri na he mundu aria haha auga ndakinyitie miaka 60 na ndirona tari mukuru kungira niki izwe nake no mukuru twagicemania nawe haha nja ndi na miaka 62 aya for real ni no mwiro na muri arika izwe nake ugiturwo ugo no mukuru gukira uri ungi no ero ni mukuru na ndakinyitie 60 ni ndakimaka nite wiciragia uguo ndi wiciragia uguo Ngai riu ri ndigukiuga maundu maingi no tujiangalie vizuri na mambo ambayo tunayafanya. Ungekoma na atumia 40 methe-ini waku, ungekoma na arume 40 methe-ini waku,
acio turaga makuite ugo takanyamũ kangĩ gaciara gakua ciana ciako kana mbũmbĩ ũtũraga nao acio ndũtigaga ndũtigaga acio rĩu inyuĩ mũrathikĩrĩria ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩramwĩra ministry nĩ gũkĩrereka atĩa ĩrokĩra ndĩrutaga na mũndũ wĩtagwo T. Osborn T. Osborn rĩ athire kũhunjia India mena mũtumia wake me mission yake makĩtuĩka discouraged nĩ ũhĩndĩ makĩinũka marĩ anogu mũtumia akĩmwĩra niĩ rĩrĩa tũgũtũra ndũkananjĩre tũthiĩ mission na twakinyania ha ndũkananjĩre tũthiĩ kĩ magĩcoka mũciĩ na magĩcaria mũgũnda makĩanjia kũrĩma hingo ĩmwe gũgĩũka crusade itũra rĩao crusade yarĩ nene toguo onaga gũgĩũka kĩharo ta rĩrĩ toguo igua andũ makĩrwo nĩ moka kĩharo ta Ruiru nona ũrĩa ũkona andũ aingĩ agĩikara mũico wa hau kĩwanja harĩ kwao atauga T. Osborn ugaga aumire agĩcoka thutha wa nyũmba agĩikarĩra kahiga hau ena Kenyatha mũndũ ũrĩa wahunjagia rĩ akiuga ndũmĩtwo gũkũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe na arĩ mũico wa andũ harĩa na nĩ nderitwo niĩ Ngai anjĩrĩte nĩ ngũhunjĩria andũ 6,000 mũhunjia ũngĩhunjĩria mũndũ ahonoke athiĩ ahunjĩria andũ 8,000 na no amũhunjĩria arĩ wiki ahonoka andũ acio 8,000 magĩtarwo nayo taragĩrwo hau benefit wĩnayo nĩ to ngĩruta mbeca ũhengithie ministry rĩu T. Osborn witũ rĩ akĩarĩrio agĩtwo nĩ mũhunjia ũrĩa agĩthiĩ akĩrũgama harĩa igũrũ ndarĩ na interest ena Kenyatha ona ndarĩ na ũhoro tondũ frustrated wo India nĩ mũnogu rĩu nani he igũrũ akinyĩte ũguo wa Ngai niĩ ndũraga hunjagia ndũraga gũkũ barabara na macini rĩu Osborn aiguire language 60 cia Africa ikĩari igũrũ rĩake kũringana na testimony yake rĩu rĩ atigwo rĩ athiĩ rĩ mũhunjia ũcio arĩ kuo athiĩ rĩ atiga Osborn rĩ gũkĩgĩa kananga ka sister yake ndiũ kana ka sister yake karwaru kana nĩ ka auntie yake harĩa gokire kũgerio ũguo nĩgetha gatwarwo thibitarĩ rĩ Osborn agĩkorwo arĩ ho akĩmera reke inde kahoere no ndetĩkagia ndahoyaga kahone nĩ Ngai acokagĩria ngatho tondũ I believe that agĩkaigĩrĩra guoko magĩkinya thibitarĩ gakĩrwo atirĩ mũrimũ tata wao akĩrwara arĩ kuo akiuga atana twaro thibitarĩ emergency arathiĩ twarĩtwo kĩ akiuga rekei tũmũhoere agĩkinya thibitarĩ ndarĩ handũ rĩu andũ manjĩirie gũka o mũndũ arĩ mũrwaru akamũhoera akahona ndeke ngwĩre mũhunjia wakorwo he kĩndũ Ngai arutaga thĩinĩ wa mũndũ ta ngũrie ta rĩu rĩ no njũĩ mwĩ mũno thĩinĩ wa Kenya mũndũ ũrĩ wendete mũno gwĩka maũndũ andũ makona ahunjia arĩa twĩ nao no kũmũgweta tikwenda kũmũgweta nĩ twaciumu ũcio angĩheo kĩheo akorwo nĩwe wahoire mũndũ iyo akĩhona ũmũthĩ rĩ nĩ angĩranyitĩka angĩmabangaga hau na raini angĩmabangĩte hau na raini arabu ũndũ ũngĩ akorwo wĩ pastor ũngĩkahoera andũ mahone ndũkanahingũre kĩgongona moke nora tarĩ nora niĩ ndirĩ kanitha ingĩanjia kũhoera andũ ũguo manjĩirie kũhona ndĩre rĩu tondũ nĩndĩrona kĩheo nĩgĩo kĩrahingũre kanitha o hau nĩho Ngai atiganĩra na niĩ nĩguo tondũ andũ acio ndĩrenda ndĩmahoyagĩre ndĩmatĩmu nĩgetha mokage kũruta rĩu ona ingĩcemania nawe mũrwaru na gũkũ street-inĩ rĩ ndingĩkũhoera meraga mũndũ eke atĩa oka kĩgongona-inĩ nĩguo no ũrera oka kĩgongona-inĩ Ngai akona pride nĩ weka atĩa niĩ ngwenda gũkwĩra Ngai akĩeheria pride thĩinĩ wa mũndũ ambaga areke athiĩ thĩ flat ũgĩcoka gũkĩra ũkinyĩte thĩ na rimu ndakwĩhe ũhoro wa T. Osborn angĩkangĩinika rĩnji ũguo nĩgetha iguithie mũtumia wake makahunjia Africa nĩguo nĩ mambĩte gũtuĩka discouraged mathiĩte India nona he mũtumia twetaga Wangari wa banana kana etagwo Wangari kana etagwo mũtumia ũcio andũ marokaga kwao rũcinĩ makahoerwo makaringĩrwo ciama ndanaigua ũhoro ũcio rĩrĩa ahingũrire kanitha story kau nona rĩu ndũngĩcemania nawe na gũkũ mũrwaru menya tondũ nĩ ndĩrenda ũke kĩgongona nĩ ndĩrenda kĩhingũke rĩ ndingĩkũhoera ngwĩre ngora kĩgongona-inĩ nĩguo Elija rĩ ageraga kwa mũtumia ũtarĩ kana mũtumia ũcio akona na njamba ĩno nĩ ya Ngai akamĩheaga gĩa kũrĩa nĩguo ndagĩka ya mũico mũtumia ekire atĩ agĩire mwana akĩmenya agĩkua akĩmenya mũthuri ũrĩa ũkaga akĩmũtũmanĩra na akĩmũiga kũrĩa akomaga kĩama gĩgĩka atĩa
kiama gitiringagirwo haria wetereire andu haria weta andu hau ameta tiho kiringagirwo Jesu Kristo ria ahunjirie andu aingiri mambete kuma magathie mwena uria magathie na buti magathie mwena uria ungi wa iria wa rui agikorwo kuu ni andu tiko komishini kuria no ti handu athire andu 5,000 niguo na kiringa ciama na wira ukirutwo muno na nikuo o gukwarathie ku gutari na andu ri riria ukoroka andu 5,000 atumwo mamwiraga ndumere mainuke na nigutukire ni nyumagirwo ni kumahe gya kuria maundu macio mekagirwo kundu gutari uguo ungikorwo wina kiheo taru kiu gya kuhonania ri ti advisable gukorwo ukihingura handu ati uhingure kanitha tondu no ona Ngai nyanjire gutumira kuhonia andu hau ahingurira niho gyathirira taru umuthi ingihingura kanitha ciama icio raigua ngiraha ni ciathira tondu emu yakwa igukorwo eriki giturite ngeretie ngaga riu ni ndenda ngefemu ndona ka opportunity riu ni ndenda ngefemu na mundu uri ngirahoire ngitwarithia ngari ndimuhoere ahone ndimwira goka kigongona uguo mundu wothe uri Kenya ndikamuhe na chance ya kumuhoera thimu-ini ndirimwira goke kigongona oka kigongona-ini ri nake Ngai agakorwo ni akire atia ni eherire undu-ini uriku andu aria othe manekirwo maundu ni Ngai manene makahingura igongona meku cithia igathira tondu yo tio imwire Ngai akoragwo ekite atia ekirite thiini waku kirifu kiho gwakorwo kwina breakthrough muno Kenya ahunjia makorwo anane ndikwenda kumagwetana no waiguaga ahunjia makorwo mena kiheo kiu gya kuhoera andu muno makahona na riria wakorire andu ni mambia kugera karaini kau ri akuhingura kanitha no magwete tondu makire kuo ni githe ndikwiraga nathire Uhuru Park njo ngendia bangi ngitwo ni ndungata ya Ngai ngirega guthie ndahonokeire ku wendire kurago yahingura kigongona riu agacira horo cio athireire iyo no yo njire imwe kugerete no ru no haraitha hi mundu ta Bishop Gitonga ri ahunjagia Mathare bari atari na kuria ari mundu munyinyi ahingura kanitha wiha riu ni twemenyerere muno waheo kigongona ni Ngai na waheo wira wa kuruta ri Ngai ndarakwira uhingure kanitha akwira umutungatire regardless yogu ari nie muhunjia riu hau nginyitio ati ni ndirahoera mundu akahona na ndirathie kumacaria mundu wahurira thimu ari murwaru no kuhoya tureka atia turahoya riu marahona kondirutitwo gitagwo kibebe ndikiranyiteka ungiroka live tuingie live ndikiroka gwasa hivyo tuingie live twire andu ndikiracho huyu mnaona hapa amepona cancer no ni tina mwiteo aca ti mwiteo ndinaguo na heka undu ngwenda ku highlight tutanathie muno we andu auba ni mathukite muno thikũ ici andu auba uguo make sure wacemania na mundu wa uba hwaini utuku we urathikiriria akwirwo munengere mbeca cash cia haria arathie tiga gwitikira leke munegotiate nake murute wira na thimu andu acio mareka uguo he mundu rairwo haitu aracemania na Uber bypass aramiriha mbeca na moko amwira nengere nipatie tu pesa na mkono hakuna shida isingie hiyo kwa ofisi ni yangu mimi nimeshota sana nile hakile pesa ile itinagio amnengere pesa aramutwara nginya gwake muthuri ucio mwanake ucio arauga makinya ari amwire si unionyeshe mahali nijisaidie aingira nyumba uguo ndu ni kuhingura eteithia mwanake ucio ndoe kuria kurathire acoka kuigua muthenya ungi thenya cia muthenya indo cia nyumba iria njega irakuirwo uguo wacemania na mundu wa Uber na ti Uber tu nginya iria ciina rogo wona mundu urakwira kuinukia mathaa macio mathaa 7:08 na wamwira umurihe na thimu wone ni ararega ucio ni koni utigae na ona ni kuri andu meraga atiriri handu ha gutinda ukiri request ndiha no ni wacio riu acio ni ndiroiga niguo ndiroiga acio riu ni matuikite uru tondu ni marakorwo na dawa na eguthia kwire ona no kwire guys uniruhusu tu nijisaidie kwako maana tumefika hapa nijisaidie tu ukamurekereria ithe ukigira nyumba to ni mundu wa ubora trust ucio arauga maigirie na aigirie nyumba akimutiga ngari-ini no ndonire agicoka we acoka kuigua muthenya ungi thainya indo ciothe na mwanake cio arauga auma aikara bururi wa nanja arokite ri urutha guku riu we wacemania na Uber githemba kiu ri shunga sana njiangalie people are loose outside there waga kwimenyerera ri uti mundu urakumenyerera niguo mahinda ni macio he nyumba ndaikara kayore na nyumba icio twina cio guku
nyumba ĩno ndaikara nyumba ya mũthuri na gwakwa nĩ kũikara mwĩrĩtu wa mũthemba ũcio ngamũkomborithia nyumba arenda andũ arĩa arenda we maikare nigetha ndikanongerere bei tondu riria wagithii wakora nyumba ithatu inya itire andu ri no kiongerere riu gikomborithia mwiritu mwana inde inene muno tuiguanite ndiamenya ati mwega riu aga muhu agoka gaita guku andu maroka kuria nyumba kamera mutirone na andu ngune amuganga no no ri gwititwo muhu guku tutiamenya niki giki utuku aturaga guo no na fact remains uguo hena augaga niguo ahuanaga nona uguga niguo ahuana aturaga gwakwa na ndagitikira kuriha nyumba tona ni ndathie ndakora nyumba ithano itire andu ri riu iri na iria cina andu ni ta inya ri niona akona hatikire bata wa kuongerera ni riria ndanogire niwe ni kuhoya ndahoire na ngimuingata ni ndacoka gukorwo ni maundu thutha maria neka itura ririku riu maundu moru mundu uranyita akathia akagurira kana korio nginguo kana we wagia kana uri atumia moka kuona kana karwara mutumia ucio akera murata wake acio ni meguthianga matithiangite thibitari ni megwika atia na ni nguo igurirwo ni amakuheaga gift ni arata ni moi cheza na watu unakomona monaga he nyumba ndaikaga kayore ngeikira kuo ri andu othe mathugumaga uriri indo ajirite getha ndu icoke yuke nyumba ĩyo ndamĩhoire ĩgĩtuĩka nĩ yagira harĩ ingĩ nayo ndaikaraga kayore ĩyo yaiyagwo December mweri 24 hwainĩ tũkĩroka Christmas no nginya kũiywo riu muthenya ũmwe tũkĩhoya tũkĩmenya nĩ tũrokete aici ũcio mokire magĩtonya nyumba magĩkora mĩgũnda mĩrango yothe nĩ yaciuma na harĩa mbao na riu nĩkĩ gũthiaga nyumba ta icio katarĩ maroho makoragwo makĩruta wĩra arabu ũcoke ũmenye kũrĩ andũ makoragwo na majini makoragwo macigĩte nyumba icio ciao nĩ rwona jini wajira anga nĩ mwacinĩte kĩrũa kĩa Hilux gĩtore kĩrutĩtwo nyama he mutumia ũrĩa uma gũkũ gwĩka rũgano ndikana wathikĩrĩria rũgano ruothe hanini no nĩ njiguire ta itarenda kũmũthikĩrĩria tondũ rĩrĩ ketige kwaria tondũ rĩngĩ nĩ gũcoka athikĩrĩrio na tondũ oiga ũgũrũ nyumba ĩrĩa athamĩire anjire nyumba ĩrĩa athamĩire 2020 ageretie gũthama kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ no riu reke njuge kwega kana kwa uru angikorwo ni urihaga nyumba yega ri ithe ona ni ndigugithie njire Ngai ndukareke enue ni haria ndathamire Kayole ndaikarite miaka 27 akase Kayole ndaikarite miaka 30 nyumba ĩrĩa ndathamire nigetha thi Kayole ndaikarite kindu miaka 16 Ngai nyumba ĩmwe eni nginya na andu arĩa othe marokaga magathamira kuu gutiri umaga na thina ni ona ndiamenyaga andu merana ungikira nyumba ĩno ya muhunjia muikare nake no buroti gutiri mundu uma uko ari muthini we mundu muthemba u kana andu moka gwaku makona thina magathina tiwe ndiroria ni ya mitandao-ini andu monaga andu moka gwaku ri moka gwaku magatuika ki tondu maundu maria andu makoragwo namo ri avu he gwitu kurathire gatura kau njikaraga andu maranyitire muicĩiĩte nyumba kai mama mucinira compound ni mauga ni we ni muici enda tu reke ngwire muhunjia kiimba kingikutura kingikoma itura riri githahagi itura riri rio okay kiimba kiimba ni ugwati uri utari wona na andu matiikaga atia niguo andu matimenya mona atari kaundu kega mareka atia kiimba kiri itura githahagi itura rio riothe anyway inyuma ahura thimu mukihoerwo mundu agiuka na murimu ri ukai tunona inyu nama ndirahoera mukaringirwo kiama ni Ngai tinie no ni muramenya ni muraringirwo tigai kuhoreria thimu mugatua atiri undu we ni ndanjia wira uhe mutumia umwe ndahoire wari wa Nyanyuki atunyitwo mugunda ni muno wa nyina agacoka agatunywo mbeca ni mutumia ungi wa Uganda anga wa Tanzania okite guku gucera muno wa nyina anyitage thara gatinangi uguo mwira gutinangi uguo ngimwira ni tuhoe Ngai aingirire muno nyina ucio akire kiundu itura riu agituika muici ta muici atengeririo ni andu mutumia nake wa mugiaga wari wa muthigari ari muthigari ugiuka giskando akiehera mutumia ucio aja Ngai waku niwe Ngai na ni ndimuonete riu ri ni wikare Jesus na Jesu ari thiini witu no aringirwo kiama tamenya tiga guthi wikara na hau ihithite
ati tondu ni ona ta hari mbeca ukuhe maraga kuhe ngai agacikira igoti-ini ngaruta ruci-ini niguo thutio nona thutire uga reke ndute no thie nao ndimiheane ndimikie ngui-ini cia kuheana ni ngithie kumihuta huti uguo ndaigua nyumu mwena omwe ni ngithie wikia guoko ri ndamaka riu maraga kune mbeca Jesu ageka atia akare eno he hindi na like 3 weeks ago he hindi ndaheire mundu 3,000 ni dikio uria gwathiagire kana I don't know whether it is a coincidence kana dikio kana kiario kiama kia Ngai ndaheire mundu 3,000 ngimwira thio nywe cai akinjira Ngai cai uyu wothe wo ke nona ngiingira ngari uguo uguthie ndatumirwo 35 ni mundu alafu ona no nguonie ha ora ndire na kurega na tareke ngwire undu umwe kendore ha ndukone taririri ni ndirarega bia cigana nui niki wahanda na njira theru wahanda na njira theru ariko no nyone message iyo nguonie ru ndikageragia kuria ino uraria mwire tu uria wanjitire kihini akuhurire thimu aca ndahurire ndere apologize message iyo kone ndamiona maningia kuonia riu ndiwe kana ni agagitiga kuhoya ucio ndirire Ngai amwiga matuko maiki no ndakareke akue niguo na murimu ucio wa higo no wahonio no Ngai amwiga matuko maiki tondu atwire ithuĩ na atwithuri nima he mundu mwitwo Oburu Odinga uria watigirwo Raila akua ni mauma State House umuthe niki makugaga ndire ngithite gucera era Ruto wiyathi umwingi utuhete ti mwega no nginya restrict wiyathi wake wa freedom of press ucio nake ni athie na kuu ni maundu mariku ararehe riu ri amwira atumie kiboko kidogo ndoe ucio we muthuri uyo na we mukuru ndubati gukorwo ugitutara wethi na kuu no na riu haria turi no niguo hari kai Ruto athaka na mundu ndamwirire Ruto ni agatuhura mukingararia iguria atiriri tatua eno Gachagua ungiheo bilioni 13 kana 15 ri ino no yale acokire kini kode no yale ngiri 37 riu ri ngoragia kiuria giki Ruto angiheo bilioni 20 ri no acoke thirikari Ruto uria Gachagua bilioni 20 ni nini evangelist bilioni 20 hariwe ni nini no kuria nduga heo tuge heo bilioni ta 50 haya no acoke ndangicoka thirikari-ini ona ndangikaria yangiheo ni Ruto no gukira twiha na Ruto no one mbeca icio we no ni nyamu ino twari NTSA rari na ritwa ria mundu ndigo guo no ndiriguire ati nginya mbeca iria turarihe igoti the cirathi account-ini ya individual ya mundu wi hau uguo iguru riu ri na ningwenda tuhoere undu uyu muthuri ucio ndakae gwiciria gwitwo Ruto ahuguke uguo ecirie no anengere muthuri ucio mbeca amwire kira muneta bilioni 50 no ni ndingirega ndiwe atiriri muhunjia ndekire uguo higo na taira kwa Buritana recithika ndiĩ tukĩhĩngĩcana na mũthigari hanini niĩ ngiumagara street-inĩ cia Thika rĩ ndarutagĩra kwa Buritana race ngĩũka kũhĩtũkana na mũndũ rĩ no kĩbiriti kĩho gĩakwa kĩa thigara na kĩarĩ kamera nĩ ndonaga mũndũ mũthigari oka mbere yakwa ndiamenyaga akagwatia thigara na kĩbiriti kĩrĩa kacha nĩ thigara aragwatia na nĩ mbica arahũra rĩu hingo ĩmwe rĩ ni ndathire handu tukihingicana na muthigari na tutiahingicanaga kia uru akijira we no gwire kwanyu no gwire ngwiria wikiraga no gwire we undu wothe waku no gwire ucio ni muthigari wanjirire uguo ngicoka hingo ma tukihingicana na mbari ya mungiki ngimarehaga iguru muthenya umwe manyitire makinjikaria thi makinjira we
njũĩ nginya kwanyu na tũtũmĩte mũndũ atũraga kumaga thutha ta mĩeri gakundi tũĩ nginya kwanyu mũciĩ tũĩ kũrĩa wĩikaraga tũĩ ũrĩa wĩkaga twandĩkĩte mũndũ atũrĩte akũrũmĩire andũ a mũngĩke gũtirĩ ũguo we twenda gũkũnyita nĩ ta kũbucia ndagĩka ĩno harĩa ũgũkorwo ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ tũĩ tũrĩte tũkumĩte thutha rĩu ngĩũria rĩu tondũ aya nĩ andũ a mũngĩke manjĩka maũndũ maya rĩ mũthigari nake nĩ anjĩrire nĩ anjũĩ nginya gũtirĩ ũndũ matoĩ wakwa no mwe rĩu rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ kĩrĩa mahiti ĩkare mahiti thĩinĩ wa thirikari ya Ruto nĩguo Central Province nĩguo mũthuri ũcio ũrona tangĩka mathabu marĩkũ auge nĩ ngũtigĩra Ndawini Central Province no ũguo auga nũ wĩna kanua kaingĩ Central nĩ Gachagua nĩguo na metho itũ nĩ tũtare nĩ makinyĩte 10 ona no Gachagua arabatara kwarĩrio twaria tutirĩ mwena Gachagua na tutirĩ na ona gĩkũyũ tutirĩ na ũru na inyuĩ ona mũtigatũkue ũru ha discussion ĩno nona andũ arĩa matũire manjĩirie movement ĩno ya Gen Z tũmwana tũu nginya kamwe karĩ na gĩcũrĩ kĩnene ũmũthĩ kainaga rwĩmbo rũrĩkũ hĩndĩ ndakona kau nĩ gakũheo milioni cigana nĩ kau nĩ gakũheo milioni cigana gakire kau na kangĩheo 10 nĩ gakire kwisha rĩu rĩ nona wĩra wothe ũrutĩte gũkũ hangĩũka mũndũ akwĩre na nĩguo twatũ na mjua wa Kikuyu tunanyang'anywa ploti na wa Somalian ingĩũka haha ngwĩre Saimo kaira gaka gothe ũrutĩte rĩ reke ngũhe mbeca fulani ũnjeherere ũngĩka atĩa ũngĩhe mbeca njega no gũthiĩ kwambia kangĩ tako nĩkĩ gĩtarĩ on sale thĩinĩ wa Kenya nĩkĩ gĩtarĩ on sale thĩinĩ wa Kenya what's your interest rĩu rĩ Gachagua witũ tũiguĩrwo thani Ngai ndũkakũigĩrĩrwo kĩndũ metha igũrũ no na rĩu angĩigĩrĩrwo mũnyaka nĩ kũrĩ we na ithuĩ Gĩkũyũ ithuothe tũngĩka atĩa bullet ĩrĩa Ruto atigĩtie ya mũico nĩyo na mwathaka nĩ kũruta wĩra nĩguo nona maũndũ nĩ maya merĩ he mũthuri ũmwe warĩ jaji arĩ wa Kiambu aikaraga Kiambu ndikwenda kũgweta rĩtwa rĩake na ndikwenda kũgweta mũndũ ũrĩa warĩ ho cingo ĩmwe mũkawa warĩ mũnene mũno gũkũ Nairobi na no mũnene ona ũmũthĩ ũgĩkorwo nĩ woetwo nĩ bengi marenda kwendia nake mwene arĩ thirikari-inĩ na nĩ ararega rĩu cira ũyũ harĩa waciragwo igoti rĩrĩa waciragĩrwo nĩgetha aya a igoti nĩ matware bengi nĩ thiĩte igoti-inĩ ĩgatwara cira nyũmba ĩrĩa yendio tondũ nĩ aregete kũrĩha na nĩ maigoti ĩno ndĩrakwĩrire ndĩrathire kũrora nyũmba yakwa baba akombete 170 ndĩrakora irĩ 44 milioni kaiciaraga atĩa rĩu ũcio nĩguo ekĩte mũndũ ũrĩa warĩ atue cira rĩ aikara Kiambu ya tene no kwarĩ Kiambu road gwa CID ya tene no gũgũ yarĩ Bushi jaji ũcio akiuma Kiambu rĩ arĩ o Samuhoya on the way tiga rĩu gwakĩtwo rĩu nĩ gwakirwo guothe hingo njĩra ya Kiambu yarĩ mũtitũ yothe gĩthaka gũthiĩ nginya hakuhĩ Kiambu town mũthuri ũcio arĩ na ngari yake bara rĩ ti jaji ngari yake aikĩirio ngurunet ta nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩgĩtuthũka hingo nĩ rĩrĩa kwarĩ thimũ cia koragwo ngari-inĩ mũnona ngari-inĩ nĩ gwakoragwo thimũ ici cia kawaida ona mũthĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ thimũ icio makoragwo nacio ngari-inĩ tacio mobile ici akĩhũrĩrwo thimũ arĩ ngari-inĩ nĩ mũndũ ũrĩa mwene mũkawa ũrĩa akĩmwĩra ithuĩ twathiĩ gũtua cira ũmenye watua cira ũcio ũtue niĩ nyũmba yakwa yendio ndũgũkinya mũciĩ no ona ngurunet ĩyo kono tũkwenda gũthimeka tũngĩakũhũra ũngĩambũrĩrwo hau ũngĩka atĩa ndingĩũtua rĩu rĩ let's speak the truth nĩ ũrenda mũirĩtu ndũrĩ nake nyũmba na nĩ arendwo nĩ mũndũ ũngĩ na nĩ ũramwenda mwĩkaga atĩa arũme nĩkĩ mekaga kũrũa na kũigĩrĩra mbeca rĩu rĩ thireti ya Ruto mũthĩ twĩ nawe no Mũgĩkũyũ nĩkĩ atangĩka nĩgetha igĩre kuo hatirĩ no gũtigwo igũrũ nakorirwo na Ngai mũingĩ mũno
no akorirwo na ngai mwingi uri utari weka atia no akorirwo na ngai mwingi uri utari wona gikunene na inyu muraigua inegene riu iragamba na kuu ni mundu oka na grinder haha agiruta wira utuku marutaga riria kanjo ya hinga wakorwo nduri wamenya niguo ya kanjo ya hinga nirio mekaga atia riu bullet iria ri mwisho ni ya muthamaki uyu gwitwo Ruto Rigathi muhunjia no igirwo ndama igiri uguo waga kuhuthira ino ingi no mwasi uhuthire egwika atia no kuhuthira imwe egwika atia tondu riu ri ndinoiga muthirikari no imurage no angikorwo nwe turacindana nawe githi twajira igagira mbeca umuthi uyu ungirora kindu menye ndina mbia giki ngutiga ndagura na ndimuhutiria ha kaundu kamwe karathie na mbere andu aitu agikuyu cumari uyu murona agiuka mucumari aroka akwira ngugwakira nyumba njake ngoroba mugwanja ngunengere ithatu cia thi ni ciaku ugacoka ugataimwo kahenio ni andu gwaku goka ukaiywo taito yaku ikaiywo andu maratunywo nyumba uguo ni cumari mundu oka gwaku akienda nyumba tiga kumwira gwakire mutinanagie gikuyu nokyo kingiruta wira mutheru ucio cumari aguka uguo umenye broti wa mwira uguo yarikia gwakwo magagucaria rungu rwo riri moke magutunya taito ucoke ndagika yo ngiuguka kuingira ku gatumira nguni nduri taito na nduri ki ni haria tukinyete riu ri we mucumari agukuhiriria kienda broti kana mundu ina mbia ri tiga kumwira muthie joint mwenderie horo wike atia uthire wako kumwitia bilioni 40 ri munengere wakeri andu aria mena broti riu maraciendia magathie mane market tondu riu muhunjia ndionire muthuri umwe Kayore ena nyumba ya milioni 70 ageretie gwikira tenant agaria gwikira andu aya marihagia ageretia gwikira andu akurihia wapi arabidirwo guthie bengi araingira mini market money market ni njira njega nona milioni icio ciake ri 60 ri niri muhea ngiri kuma 400 mwisho wa mweri riu ti kindu kingi tondu riu ri mweri milioni 60 uchiraga 11% ni twete 11% kana 12 12 yago ire acha uga 11% uga kana tuona tuge 10 ono gitara 10 ri milioni imwe ri nona milioni imwe ugitara na 10 ri igukuhe kindu ngiri 30 mweri no ria uraiga mbeca nyingi no gwiragia value niguo riu muthuri ucio arendia nyumba akite milioni 60 ona ndinakoro yacokia mweri no ahego ta 400 nima tondu mwaka ni milioni 40 milioni araigire mbeca icio aramiendirie 45 milioni riu ri nwe niki ta riu nyumba ino kone yaku ri ndungirathie guku na rimu ndakwira nino ino turi kone yaku akite ugite ha niho kuru waku ri niguo nungimikombora nyumba ici githi ndona ire vacant guku nginya riu ciatuika vacant maraciikira for sale ugure apartment we no ugure nyumba uheo taito ya gorofa ya mbere anyway njitawa Evangelist Martin Ndungu andu aria marutaga wira ria kanjo ya hinga ni moka maragambia macini guku murathimwo muno na ndinauga undu 0721735498 nyinyi ambaye ninaomba na nyinyi mnatendewa na Mwenyezi Mungu tiga ngai ndahuthirwo ni ngai gukweheria biro ya milioni 2 ucoka ona ndukirute gicunje gia 10 tutige kundumira kindu kingi muracoka mukangirira uguo riria gathina kangi goka nirio ningi mundu aroka atengerete wahoire ngiringirwo kiama riu ni ndoka no ngukuhoera no umenye ona nini urahinyiriria tondu riu ni ndirenda riu ri muhunjia no nyende wabici yakwe kono na andu eri niguo ngari no ndirathie nayo ngiruta wira ndiraruta ri no nyende mundu kuya thimu iria ciothe cihurirwo ria njikaire haha na nie ndikwenda kwandika mundu 10,000 ona 15,000 ndingera kwandika mundu ni ngwenda nyandike mundu ndimuhe mbeca ciena ki ciena mutugo na ni inyue mwena cio waho ni utiga kurithira rangi na ndinagenegena tondu angikorwo Jesu Kristo arekira mbeca muhuko-ini wakwa mwihori araciikira niki nditikuona arona muri mkono gamu God bless you all. Tunawapenda sana. Yes. Thank you. Hi guys, Geto Patrick na nie Geto Dana turia mahatha ona mwatu onoguo na tumete Nyahururu thini wa county ya Laikipia na kone Skymo Creative Training Institute na kwa tureka kothi ya Freeman Media Production. Wewe hau unaweza kunyitania na ithuĩ tukoragwo Ruiru OJ kana wenda kunyitana namba cia thimu nio 0724333313 kana 0113504043. Skymo Creative Training Institute, empowering skills, creating leaders.